Mwena wa Mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri, andu aria marauma ukombo-ini wa njohi ngananie na iria ikoretwo ikihuranwo nayo gwa kahinda riu mena mweke wa kwamukira githomo gia kothi cia moko, no ni thutha wa wabici ya mũmbunge wa gicigo kiu John Kagucia gwikiranira ngirimiti ya mwanya na ya mbere guku bururi-ini na ruhonge rwa KCB Foundation niguo kuhotithia makiria ma mbeu njithi 5,000 kwamukira githomo. Ni tugukorwo tukinyitanira hamwe na KCB Foundation makiruta ciringi na tukaruta ciringi nigetha anake na ithitu tugutwara kuria thiini wa colleges matrainwo na nigetha magia na skills cia moko tucoke tumahuthire thiini wa mawira maria tugukorwo tukiruta guku Mukuru-ini. Mbeu njithi aria matuire moririo unyui-ini wa njohi na ndawa cia kurevya thiini wa gicigo iki kia ubunge nio morotetwo ni mubango uyu niguo magie na undu wa gwika, kuona ati kaingi na kaingi kwaga wira wa kuruta nikuo gucungagiriria namba nene ya mbeu njithi gute mwerekera muturire-ini na aingi ao kuingirana na unyui wa njohi ici njuru na ndawa cia kurevya. Kubatara kunyitirira andu aitu ethi nigetha magie na skills ingihota kumateithiriria maume kuria shopping centers-ini nigetha mahote kugia na mawira ma kwirutagira na moko mao o ene. Nao mbeu njithi aria maragunika na mubango uyu makiugathiriria kuona aingi ao matirari na uhoti wa kwiruta mutondo-ini uyu. Ni uhoro wina gikeno muno kuona ati mũmbunge witu ni erutire guka kuga ati no gututhomithia na thutha wa duration iyo ya mwaka umwe kana mundu arikia kurikia kothi yake ni aguka na ni agucokana ni agutuhe wira. Jerry Kiharano uria niwe utongoragia KCB Foundation augite manyitanire niguo kumahotithia guthoma kothi ingi mateithia miturire-ini yao na niguo matigakinye handu macokererie mitugo ino ya kwiyananga. Njamba njithi ni morite muno miena-ini ya njohi na dawa, what we call drugs, and as part of the effort wira uria turaruta KCB Foundation ni kuruta wira na constituency tuone uria tuku encourage anake na airetu maigire into local TVETs, vocational training institutions, tumahe technical skills wira wa moko, wira makohota kuruta kana for example mawira magwaka. Hamwe na uguo andu aya ethi ni merirwo kuheo mieke ya mbere hari mawira maria maritwarithagio na mbere na kigina kia ukuria wa matura Mukuru-ini. Initial namba ya mbere iria turarora ya gutrain turarora andu 1,000 nigetha tuone uria tukuhota gutindika oro cio nginya tukorwo tugitrain anake na iretu 1,000 mwaka uyu ngiroka nigetha othe makorwo magicokio thiini wa thoko ya mawira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Batia.